Murimu wa kansa ukoretwo tuno-ini twa Kenya aingi na muno makiria thutha wa atongoria matiganite mari gatũ gũkua kumana na murimu uyu. No kiria andu aingi matakoretwo makiarĩrĩria ni uhoro wigie namba nene ya Kenya aria matũire na mitangiko kumana na guthinikanio ni murimu uyu, na oho aria matari na uhoti wa guthie mabũrũri ma nanja gwetha ũrigitani. Ndeto iria riu mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta eranĩire ni megukorwo makimurika. Tutaongeza ile pesa ambaye serikali ya kitaifa inaweka for the treatment of cancer, na ndio wananchi waweze kutibiwa wakiwa hapa. Akiaria hĩndĩ igongona ria kuririkana ũrĩa ũrarĩ gavana wa kaunti ya Bomet Dr. Joyce Laboso, mutongoria wa bũrũri ugite mitaratara ya kuigana ni gukorwo ikigathikwo niguo kurigĩrĩria murimu uyu na kuhotithia aria mari na murimu uyu kwamũkĩra motungata ma ũrigitani. Add 3 radiology centers also across the country. Tutaongeza pia 10 chemotherapy centers, moja Mombasa, ingine tupeleke Kisumu, ingine Kakamega, ingine Garissa, Nyeri, Nakuru, Meru na Machakos. Waki wa ceceni cia gutungatĩra arwaru a murimu uyu thĩinĩ wa kaunti itiganĩte, kwandandũra thibitarĩ itiganĩte, uheani wa mathomo ma ũrigitani wa murimu wa kansa kũrĩ arigitani makiria, no mamwe ma maria thirikari ĩgũkorwo ĩkĩiga mũhari-inĩ wa mbere. Tumesahau hata ile chakula yetu ya kawaida ya zamani. Leo ni mtu kwenda dukani, processed food, processed this, processed that. We need to start looking into some of these things. Nake spika wa bunge ya Senate Kenneth Lusaka akiuga ni meguthondeka mawatho makiria magutigira murimu uyu ni wahitanwo naguo. We are already dealing with legislation that is going to address the issue of cancer, which has become a problem in this country. Vijana wetu 79 now, 20 studying as doctors, 28 studying as clinical officers, 31 as radiologists, na hawa wakimaliza tutaongeza. Joyce Laboso ni umwe wa njamba iria ihurukite kumana na murimu uyu kuria koretwo akigathĩrĩrio ta mutongoria uria ekinyeire utanathutũkanagia andu na mithingi ya gikabira na uhurare na uigĩrĩrĩki munene utungata-inĩ wake kuri muingi. Yeye alikuwa ni mtu mkarimu, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa msahihi, mstadi na kupenda kazi. His Excellency the President personally made the arrangements for Joyce to go back to India so that she can have another chance. Atongoria matiganite makoretwo magithingĩrĩria murimu uyu utangathwo ta kĩng'ũki, ona gũtuĩka kuroneka ta thirikari ĩteharĩirie kuoya ikinya rĩrĩ gũkũ magĩcagũra kũgathĩka mitaratara makiria.